Gũkũ nĩ itũra rĩa Bungoni gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyali kaunti-inĩ ya Mombasa. Metha na mĩcinga obithaa a borithi mathiũrũrũkĩirie nyũmba ĩmwe ĩrĩa ĩkũĩrwo aya mahobanĩirio na kũhithũkio kwa mĩcinga, tũhiũ na thimũ mũgwanja. Ũmwe thutha wa ũngĩ maroneka nĩ makwĩharĩirie na kĩbarũa kĩritũ kĩrĩa kiuma mbere yao. Kũringana na gwĩthaya kwao, kũroneka atĩ thũ ĩrĩa makũng'ethanagĩra nayo ti thũ hũthũ. Borithi mauma na ndũmĩrĩri ya bata ya atĩ gĩkundi kĩa Imaramari gĩkwĩhithĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩno na nĩ ekwĩrwo ũguo atĩ arĩa metĩkĩtio gũkorwo makĩnyamaria aikari na njama ciao cia ũici na ũmaramari ũngĩ. Kwa ihinda rĩa ndagĩka 15 mĩrurumo ya rithathi nĩyo ĩgũthamakaga thĩinĩ wa itũra rĩrĩ nginyagia ekwĩrwo othe atano marekio thĩ nĩ rithathi. So we had to move with the speed na pole tukaonyesha nyumba yao. Askari walikuja kutuficha hapa, they were moving out. Walikuwa na pikipiki. Haya, akada askari umewaambia wasarende. Wakiwa wanatoka kwa nyumba, they rushed back. 5 of them wanakaa nyumba moja. Katika hiyo nyumba hawana kitanda, wanalala chini wote. Walianza kupikia askari risasi. Kulikuwa na fierce exchange. Kũringana na maabithaa a borithi ya kaunti ya Mombasa, gĩkundi gĩkĩ kĩa Imaramari gĩkoretwo gĩkĩagagia mũingĩ ũrĩa ũikaraga matũra ma Likoni na Tanzania, na atĩ marakoretwo mathamĩra itũra rĩrĩ ciumia nini hĩtũku, gũgĩtuĩka ũmũthĩ nĩ makwĩbangĩte gũtabania ũici. Mũcinga mũthemba wa AK-47, rithathi 33, thimũ mũgwanja, rũhiũ rũmwe na tũhiũ nĩ ihithũkirio thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Wamehangaisha sana Mombasa County. Kila kijao utasikia wamenyang'anya, wamepika mtu risasi. Sasa bunduki ya AK-47 wamepatikana nayo na marisasi kadhaa. Ingine ile imepikwa na ingine bado ilikuwa iko kwa magazine. Obithaa a borithi no marathuthuria mateta ma atĩ gĩkundi gĩkĩ nĩ gĩkoretwo gĩgĩtongoria kanitha ũmwe ũrĩa ũrĩ kaunti-inĩ ĩno ya Mombasa. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.